Kwaga mibango ni kubanga kugwa. Urimi-ini witu gukorwo utari na mibango mikinyaniru ni kuga ona maundu maria mothe ureka no urigwa. Tabarira ni kayuka murimi ngakunyita ugeni muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaririria urithia wa nguku na ndi na ofisa murithia wa nguku uria wina utaro muingi wa gukwira we ati kurithia nguku to kuoya nguku ugaciga kiaga-ini ni wagirire ni gukorwo ugikirira ukinyaniru wa gukorwo ugiaka kiaga kiria. Gacokia ngatho mwiroreri wakwa o uguo ndakwira ni njitagwo Muciri FM Murimi Digital nawe no nyende utuike digital maundu maria mothe tugukorwo tukiaria muthenya wa umuthi makorwo magiguteithia umuthi rucio ona muthenya ungi. Gacokia ngatho ofisa ni gukorwo witikirite guka ho-ini wa umuthi. Ni ngatho muno makiri. No twende tukumenye maritwa na ugitwira ati urithia wa nguku niguo ukoragwo ugika ni kuga atia. Wa mbere ni nguga nyambe njokie mweke ni undu wa gukorwo ndi guku studio cia Kameme TV. Na njuge hamaritwa makwa njitagwo Njoroge wa Ithaka na ngoragwo ndi ndagitari wa mahiu na ni ngoretwo ngidira na arimi aingi muno megie horo ucio wa nguku na ngakorwo ngirithia nguku ngarithia nguku cia nyama ngarithia nguku cia matumbi na umuthi na ni wagweta matumbi na umuthi no nyende twariririe matumbi tondu ni twi itumbi ni riega ukiriria na ni wega muno tondu ona ingirigithania urimi wa nguku ya nyama na nguku ya matumbi. Nguku ya matumbi ni ri faida nene muno he murimi na ndiri mapuresha. Tondu mapuresha ni mwingi manenaga muno he murimi wa nguku. No ndu ringienda kuga we wi murimi wa kurithia nguku. Undu wa mbere fiu ni mubango. Na ukorwo uhotete gukorwo ugiciria ati nie ndirenda gutuika murimi wa nguku. Na warikia kwamura ati ni gutuika murimi wa nguku ni wega muno wambe uthi wonane na ataramu nigetha mahote gugutariria maundu maria ukubatara gukorwo gika na ni ukubatara gukorwo onanite ona mandagitari ma area ria urenda kurithiria nigetha maambe makubrief kana na nikio muthenya wa muthi twina gikeno ati ni wetikira guka nigetha murimi uria utakoretwo akiona officer uria utakiona kuona na ataramu we ni wi mutaramu witu muthenya wa umuthi twanjiha urimi-ini witu kana urithia-ini witu wa nguku cia matumbi. Uhoro urimi wa nguku cia matumbi wa mbere ni nguga ati ni tukoretwo twina munyaka munene muno to twina hatcheries na hatcheries iria twina cio cina uigiririki wa gukorwo igiturikia njui na igakorwo cina nguku njega uguo ni kuga uhoro wigi ureki wa matumbi nguku ni ko njega na ni ingira murimi athie agure nguku kuma gwi kambuni na gatu tondu ina uigiririki na ni koretwo ikuekeria nguku kwa ihinda iraihu uguo ni moyo uhoro wa mathina maingi megie nguku tondu urimi wa nguku ni uri challenges umenya nguku woyaga gegacui thiku imwe na gacui gaka gathi kwimwe we wi murimi wa koya kahana takana na kuringana na haria ugatwara karenda gukorwo gakimenyererwo takana karuke ni kana takarukenge na haria ugaiga na haria ugatwara ni hagukorwo hakitua ikona nguku ino ni gukinyanira na riu haha niho murimi agwagira wa mbere murimi ndambaga kumenya nguku ciake ciguikara ku na uhoro wa nyumba ya nguku niri mutaratara wa mwakire na undu umwe murimi agigukorwo akimenya ni uhoro wa orientation. Orientation ni kuga nyumba iguikara irorete naku iguikara ha na igukorwo irorete ha na undu uria wa mbere tugaga nyumba yagirirwo gukorwo yakitwo yumite irathiro irorete ithwiro, that is east to west nigetha riua rikorwo riragera nyumba iguru gutikana tuike ati kwi hindi riua miruri ya riua iringiraga kiaga kia nguku tondu miruri igituika ni kuingira thini wa kiaga kia nguku ni acenjia urugari thini wa nyumba ya nguku na nguku hindi iria irarekia matumbi yendaga urugari wa kuma degree 20 nginya 27.8 degrees centigrade. Uyu niguo urugari uria nguku ikoragwo ni kuhota kuhe matumbi na njira iria ikite atia he murimi uratwirorera ndagika ino no uge ni haria ngoragwo kamugunda gakwa gatiumite ate irathiro gagathie itherero murimi uyu ukumwira atia riu changamoto yo horo urimi wa kundu kuriku
tondu nikio waigua ndakwira ati arimi aria twina wa nguku ti murimi webangite kuma kiambiriria ati ni akaiga ni mundu wathire akiona nyina akimani ena nguku na akiuga akaigua nguku matumbe mena mbeca akoiga ni egwika atia ni ekurithia ona ngorora arimi aria ingi twinao mararithiria thiini wa buroti na buroti to uri ugikora ni kurigana hari ugukora iki uguo ri murimi uyu ri from the world gwambagiriria na mathina tondu nguku thira kigukira ciraikara kirio na challenges tondu orientation ina thina kona kungi guthii ukore kiugo uria ugugiaka gikorwo kingetheire ruhuho ni twagia mugunda handu hega handu riua riri hitukagira rikiratha na rigithwa tugucoka twanjiha tugwika ate undu wa mbere ni nyumba eigwo irorete east west cio ni undu wa mbere na tuthingaga murimo uria na tugathinga murimo uyu tukathinga murimo uria riua mwena uria riua rikwambia na mwena uria rikurikira mena eno ingi ya kando mwena uyu twendaga twake ruthingo rutakirite futi 2 na watua kuratha nyumba eno ya miaka yakwo ya kuinama na ikorwo ina breather nona nyumba uria ciakagwo haha no yakwo ihingicanite go no ahena ihingicanite mabati na matigie no mabati matiganiriire ni maratigia mwanya kana wake uguo icoke ikirwa kubia undu uyu ni uteithagia muno ni uhoro wa riera movement ya riera tondu ruhuho rwaingirira guku miena ri riera riria ihiu ri ni kwambata ikonera gwa kumira ndugakunikanie nyumba ndibatie gukunikanio tondu urugari uyu no uri ugu cost na ni ngwenda gukwira atiriri urugari wa guku ungicenjia ume degree iria tare tuge urugari wi 20 uikuruke na degree 1 ngukwiteaga itumbi rimwe mwaka ni ate itumbi rimwe mwaka no one me manini ni matumbi maingi tondu ungitara ohe nguku igukiriria wina nguku 1000 ri no te matumbi 1000 matumbi 1000 ni wehera yacenjia na degree 2 matumbi 1000 ni mekatia uguo ri cumulative riri umenye we ungitua ri gwika ithabu riaku hathara ni ya gwika ukingiria hathara kaundu ungihota kugiriria undu uri ungi ni undu wa riera riri ihiu ni kuri murimo wa nguku wa mungoroto witagwo CRD kiria gicungagirira murimo uyu gukorwo ugithumbura arimi maita maingi ni undu wa riera uko ritireka atia ritirathika gicera uria riagirire ni na njira murimi murimo wa CRD ukoragwo wi mahuri-ini jamu zi mahuri-ini cigo cikarite ku thiini cietereire mweke wa riera riega rira rigucibipa ciciarane ciaciarana nguku ikambia gwika atia wathimura na ikororagwo tuku he mbica turona haria TV ni mwerekeri witu ni akorwo agikira mbica iria ati mundu akoera nyumba yake ya nguku iguru hihi gutwikaga uguo niki nyumba igakorwo iri iguru undu uria ungituma ringi nyumba ikorwo ikioywo either no ukorirwo uretha level ya nyumba ungikorwo akite kundu hururuka-ini kundu kuinamu no na gitumiria ukorwo ukimiiga igananirie niki nyumba yangu kuno mugekorwo ifrat tondu menya kundu kuno turikira mai kundu kuno kurikorwo kwina irio no horo wa level wina fata muno ndu wa ingredient ya mai uria marikaga atia marikoragwo magithie no menya nyumba yangu nguku tugaga ya matumbi kundu kuria kwina heho yendaga futi 1 na nuthu square kundu kuria kwina urugari tari ungikuruka haha mai mahiu kuruku kwina urugari muingi kwirenda futi cigana 2 square futi ici 2 square ri kana futi 1 na nuthu square ri turamihe ni undu wa muharati wa mai na tukamihe ni undu wa muharati wa irio na nguku ikorwo ina hinde yao ya gwika atia ina handu ingicerera nyene no menye turi oro hau turi no urimi ungi wa nguku ya matumbi wa cages tutanathia arehe nguku cia cages no nyende kumenya hihi kuoya nyumba iguru ni gukorwo gukigitira tutambi ni gukorwo gukigitira hihi tunyamu tule tukorwo tukigia muri no ya iguru no ungirora ta nyumba cia tene ri ni undu wa kindu tambia ikumbi ni rikuoyo iguru igacoka rigekirwo tumikefe haria ati mbia ndingikata irambata ikaga handu ha kugerera tondu mbia
mũrĩmi wothe na njĩra mũrĩmi akorwo ina no yacira kũiga ngũkũ wĩcirie ũhoro wa mbĩa. Mbĩa nĩ ciendete matumbĩ. Mbĩa nĩ ikũrĩa matumbĩ. Mbĩa nĩ cirĩaga matumbĩ mũno. Ona ũngĩona kwanja ta ũrĩa cikuaga matumbĩ ũgĩtheka ũgaragare. Tondũ mbĩa nĩ nyitaga itumbĩ ĩgakuo nĩ ici ingĩ. Ĩgathiĩ matumbĩ no gũthiĩ marĩ. Ũguo we no kũhe ngũkũ ũrahe. Na nĩ maũndũ twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũkĩrora kuma o harĩa tũgĩakia. Ũranjĩrĩria harĩa namba 2 ũhoro wa thuraku. Na thuraku. Thuraku cingĩingĩra kwa ngũkũ, menya ngũkũ cia matumbĩ itinaganaga. Ngũkũ nĩ kũrĩo. Nĩ kũrĩo. O cikirĩte. Ũguo we ũrĩthio ũgakora ngũkũ matumbĩ nĩ maregire kũingĩra no nĩ kũraingĩrire thuraku na ũgakora hathara nene. Namba 3 mbĩa, thuraku nĩ igũkua bacteria cia mĩrimũ. Ikaingĩria. Na mũno mũrimũ wa kĩhuruto wĩtagwo Newcastle. Na nĩ nguona twambe tũkunde tũmaĩ tondũ ndereti ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ gũkorwo ĩkĩguna mũrĩmi nake akorwo agĩtũtũmĩra kĩũria gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Hihi ngũkũ yaku ĩrekagia matumbĩ maigana? Na kũringana na ũrĩa mũtaaramu witũ aratũtarĩria atĩ matumbĩ ngũkũ ĩrekagia kũringana na ũrĩa we ũgũkorwo ũmĩakĩire. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũrarora wakĩri wa ngũkũ. Ona tũtathiĩte harĩa kũiga ngũkũ, wakĩri wa ngũkũ. Ĩweta twĩre hihi ngũkũ yaku ĩrekagia matumbĩ maigana? Na ũtũtarĩre he kiumia kĩmwe kana he mweri umwe kana he mwaka mũgima. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri ciaku na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera ũtaaramu makĩria tũgĩcokereria tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tũrakũria hihi ngũkũ yaku ĩkoragwo ĩkĩrekia matumbĩ maigana? Twĩre he kiumia kĩmwe ĩrekagia maigana, he mweri ĩrekagia maigana, na kũringana na ũrĩa tũratarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ ngũkũ ĩrekagia matumbĩ kũringana ta ũrĩa wiki ũramĩhe irio nĩ kũringana na kinya ũrĩa ũmĩakĩire. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tondũ haha nĩho tũkũroragĩra maũndũ marĩa mothe makwĩgiĩ we ta mũrĩmi. Ta tũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Tabarĩra nĩ Kayũ ka mũrĩmi. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrarora ũrĩmi wa ngũkũ na tũkĩramata ngũkũ citũ tũrenda kũmenya twanjagia ha. Na mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa mũtaaramu witũ aratũtarĩria atĩ gwakĩra nĩ kwa bata makĩria. Mũtaaramu witũ ngona ciũria nĩ cingĩrĩte na wũingĩ mũno. He kĩũria kuma he Margaret Kayole arerorera akauga niĩ ona gwakwa ndirĩ ndona riũa, nĩ kuga niĩ ndingĩrĩithia ngũkũ. Nĩ kuga na ngwĩciria arageria kuga broti ĩrĩa ikaraga ona ndonaga riũa rĩonaga rĩrĩa umĩra, ndangĩrĩithia ngũkũ. Nĩ ekũrĩithia no hathara nĩ arĩkoragwo nayo tondũ riũa rĩ bata mũno. Tondũ gĩthũkũ kĩa ngũkũ nĩkĩo gĩkoragwo gĩgĩtarithia ngũkũ mathabu ma mathaa. Na ngũkũ ĩhũthagĩra mathaa kuma mathaa 22 nginya mathaa 23 gũthondeka itumbĩ rĩmwe. Ũguo ngũkũ ingĩtuĩka cirĩtindaga nduma-inĩ rĩ no aciakĩirie thitima. Thaa ya ngũkũ nĩ ahoririe. Tondũ rĩu ngũkũ ĩno ndĩrĩkoragwo ĩkĩmenya ũhoro wa mathaa. Na ũmenye ĩno nĩ thaa biological. Rĩu no agĩikaragia akĩtie thitima. Agĩkorwo kũringana na mbirũ cia thitima cia gũkũ rĩ nĩ no mathabu ũgwĩka ũkĩonekana hihi kweri ũgũtwara ngũkũ ciaku riũa-inĩ kana nĩ ũtheri. Na ũtheri nyũmba ya ngũkũ nĩ ũndũ ũkoragwo wa bata mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ta rĩu ithuĩ tũtirekeire kĩmera kĩa mbura. Mbura nĩ ĩrathĩte o. Ngũkũ nĩ irengaga matumbĩ mũno. Na idea rĩa arĩmi moigaga ngũkũ irengaga matumbĩ nĩ ũndũ wa heho. No ti heho. Ti heho ĩtũmaga. Mũrĩmi imagination yake nĩ atĩ tondũ nĩ kwagĩa heho nyũmba kateni igakunĩkwo. Ngũkũ itiga kũigua kĩ? Itikaigwe heho. Itikae kũigua heho. Nyũmba ĩgakira nduma. Ũguo no matumbĩ kũrenga. Ti heho yatũma matumbĩ marengeke. Ngũkũ ikĩrĩ na maguoya. Ndĩrabatara ũmĩhumbĩre na kamũrĩki. Kĩndũ kĩrĩa ngĩka no kwa-adjust irio nyingĩ nĩ ũndũ wa gũthondeka ũrugarĩ. Na rĩu tondũ nĩkĩo tũkũrehete tabarĩra-inĩ ĩno ũtũhe ũtaaramu. Mũrĩmi ta ũyũ ũrathiĩ agakunĩka nyũmba yake akamĩkunĩkĩra hakuhĩ arehe mĩrĩngĩti, ũkũmwĩra atĩa? Ona nĩ kũndũ guothe ingĩũka gwaku ngorĩa ũkunĩkĩirie ngũkũ. Ũndũ wa mbere kĩrĩa gĩtũmaga ũkorwo ũnjĩtĩte tondũ ngũkũ itirarekia. Nĩkĩo. Ũguo ũndũ wa mbere ndaigĩra kwa ngũkũ nĩ ũkunĩkĩte kunũra tondũ itingĩrekia.
we uri operate ati around 60 70%. No ndugakinyia haria wagirene guko. Itige ngũkũ ingĩkũre ũngĩkĩoya matumbĩ nginya 90 to 95%. Aya nĩ twarora cia riũa, nĩ twarora cia ũtheri na nĩ twarora cia rĩera rĩrĩa. Nĩ atĩa nĩ ũndũ ũngĩ wagirene gukorwo ukirora hihi ũgĩakĩra ngũkũ ciaku? Ũndũ ũrĩa wĩ wa bata mũno. Arĩmi mekaga mathabu. Arĩmi nĩ gũtonga nĩ kwega. Na mũrĩmi nĩ ndaga gũtonga. Mũndũ nĩ ndaga gũtonga na ihenya. Rĩu akona aige ngũkũ nyingĩ nĩgetha irekie matumbĩ maingĩ. Ũguo nyũmba ya gũikara ngũkũ 1000 akaiga ngũkũ 5,000. Nĩgetha atondũ we areka mathabu akonaga ndĩagira ngũkũ 5,000 matumbĩ. Rĩu ngũkũ ici gakorwo nĩ ciahatĩkana. Ciarĩkia kũhatĩkana rĩ, ĩno nĩ nyamũ na nĩ kũrĩ watho tugaga wa njangũ, no mũhaka ũpiribĩrwo. Na watho wona wa piribĩrwo thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ rĩ, ngũkũ ici nĩ irĩrũagĩra maĩ. Ugaga ĩrĩa ĩna hinya nĩyo ĩgũtawara kũu. Namba 2, ngũkũ ĩyo irio ndĩkona cia kũigana. Ĩrĩrĩaga iria ingĩ ciaigania. Waingĩra nyũmba ĩyo rĩ, no ngũkũ icio no wone kwĩna ngurubu icio ithatu. Kwĩna ĩrĩa nene, kwĩna ya gatagatĩ na kwĩna tũnini. Kamunyũkĩte kinya maguoya nĩ. No rĩu mũrĩmi aciragia atĩrĩrĩ, atĩ gaka rĩ nĩ mbegũ njũru. Ngũkũ ĩno nĩ ya grade na nĩ gũselectwo. Thĩinĩ wa nyũmba ya ngũkũ gũtirĩ wikiri. No ĩkorwo ngũkũ ĩyo nĩ kuonja yonjire na konjire ge kanini kũringana na mĩoere ũrereka atĩa ũraciruta harĩa turĩ-inĩ. Ngũkũ ici ciragĩa ngurubu igĩrĩ tondũ iti accessaga maĩ ma kũigana na ngũkũ ĩno ndĩ access icio cia kũigana. Ngũkũ ĩno yambĩrĩria kũrekia rĩ, nĩ irio ikoragwo cigĩkompitĩra rĩera nĩgũkorwo tondũ menye ũrĩa ngũkũ ĩrathiĩ. Ngũkũ ĩrekagia ina kĩndũ between 1.5 to 1.8 kilos. Na ũrĩa ngũkũ ĩraneneha, ngũkũ icio cirekagia ta mĩeri 2 cikanjia kũrĩana. Na cianjĩrĩria kũrĩana. Na hau hakũrĩana he mũrĩmi ũratũma ndũmĩrĩri areita Mwaniki kuma Kijabe. Arauga ngũkũ ciakwa irekagia thutha wa thikũ 2 na nĩ ireaga matumbĩ mũno. Hihi tũngĩmũteithia atĩa mũrĩmi ta ũyũ? No nyende menye kana ngũkũ ciake nĩ cia kienyeji kana ngũkũ ciake nĩ cia grade. Ndanatwĩrana nĩ njũĩ nĩ agũkorwo. Na ndĩreciria mũno nĩ cia kienyeji. Tondũ ngũkũ ya grade ingĩtuĩka ĩrekagia thutha wa thikũ 2, we umĩrire tene. Nĩ hathara. Ngũkũ ya grade yagĩrĩirwo kwĩkĩragia matumbĩ almost on a daily basis. Na arĩmi haha nĩ nyende mũno mũrĩmi akorwo agĩthikĩrĩria ũhoro ũyũ wa space ya ngũkũ. Tondũ ngũkũ itiagĩrĩirwo gũkũra citiganĩte. Ũngĩtuĩka kũrĩithia ngũkũ rĩ, nĩ ũiguaga mũrĩmi akiuga atĩrĩrĩ, ngũkũ ciakwa ciragomania matumbĩ. Atĩ harĩ cianjirie kũrekia ingĩ igĩtigĩrĩrwo. Na ngũkũ rĩ ciagĩrĩirwo kũgomania matumbĩ thĩinĩ wa mĩeri 2. Mĩeri 2 ngũkũ nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩkũhũrĩra 90-95%. Nĩkĩ gĩkĩ gĩgũtũma ngũkũ ciaku cikare citakũgomania matumbĩ? Tondũ kwĩna tũgũkũ tũni. Ngũkũ ndĩrĩ hĩndĩ ĩkanjia kũrekia matumbĩ ĩtakinyĩtie kilo 1.5. Kilo 1.5. Iyo ũritũ ũcio no mũhaka. Na nĩgetha ikinye kilo 1.5. Mũthenya ũmũthĩ ndirenda tũrore cia irio na ndirenda tũrore cia maĩ. Ndirenda tũrore harĩa tũmĩakĩire. Nĩ space. Thĩna ũroka atĩrĩrĩ. Ngũkũ ĩno rĩ, tondũ nĩ ciakĩrĩirwo nyingĩ thĩinĩ wa nyũmba rĩ, mĩharatĩ ndĩraiganĩra. Tondũ angĩkorwo ũrahũthĩra mĩharatĩ ya raundi, bucket ici cia raundi, bucket ĩmwe tũmĩtaragĩra ngũkũ 100. Akorwo ũrahũthĩra maĩ automatic, kanyamũ karĩa karaundi kamwe nĩ ngũkũ 100. Ũguo rĩ, angĩkorwo kiugo gĩkĩ kĩrarĩ kĩa ngũkũ 1000 rĩ, wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna drilling casi, nyamũ cia maĩ 15 na mĩharatĩ 11. Na rĩu kumana na ũtaaramu waku, nĩgetha tũkorwo tũgĩakĩra ngũkũ 10 kana ngũkũ 100, twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũciakĩire handũ haigana atĩa? Njugire atĩrĩrĩ, angĩkorwo kũrĩa ũrĩ nĩ kwĩheho, ngũkũ ĩmwe nĩ buti 1.5 square. Ũcore ũguo buti 1.5, buti 1.5 ngũkũ ĩmwe. Ũguo akorwo ũrenda ngũkũ 10 rĩ, ũgũthiĩ ũguo 15. Akorwo ũrenda ngũkũ 100 rĩ, ũgũthiĩ ũguo 150.
150 othie nyumba gikagati okeramagia no standard ya waki wa nyumba ri warie wa nyumba ri standard ni futi 30 no riu no ukiraihie nginya kuri ukahota no standard ya warie ni futi 30 no riu no na riu kurigana na urimi uria turi mundu maundu mari mekumuhingisha no ni njira ya murimi atiriri thiini wa ideal situation kana undu uria wagiriire wa urimi wa ngukuri wari wakigwa giko futi 30 na uguo niguo gwikire atia kwagiriire no tondu we hariori ndui hotari umenyage uguo niguo kwagiriire tondu tumita blueprint tondu gutiri undu utari mwikira wa maundu na maundu maya wa kumafuatirira ri andu arimi ingi maiga maundu magukuriithio ri urimi nduri thiori tondu maundu maria mothe makoragwo makiario na mandikitwo thini wa mabuku ni maundu mekitwo practically na tukirikia tondu nirona tabarira ya muthenya wa umuthi muthenya uria tukwaragiriria wakiri wa nguku hihi kiugo giaku kwi murimi uria urenda gwakira nguku ni maundu mariku we agirire ni gukorwo agithingata na hihi utaramu waku angiwona atia no njire murimi abe ecirie muno apurani abe ebange oige nie ndirenda kurithia nguku cigana ona nyumba yakwa iria ingiaka ri njagirwo kumiaka ucio ni undu wa mbere angikorwo we ni hindi ri uragura kaburoti na ni undu urenda gwaka gwakira nguku gwaka nyumba mucio waku wambe wiciria kana ukarithia nguku nigetha ko ni ukarithia nguku umenyage nyumba ya nguku ngamiaka mwena uyu nigetha na nyumba yaku ngimiake mwena uriku mwena uyu uguo ni wega tugakoragwo ni turabanga maundu maria tugeka mbere tondu uhoro urithio wa nguku hau niho arimi gituma mathie hathara na kuria guothe wathie ni murimi ni akire nyumba ni ndungi mwira momore no twende tumenye utaramu waku mundu angenda gukunyita mitambo-ini ya Facebook wiko kana tugikunyita nie nyenda murimi no anyite muno thiini wa namba yakwa ya thimu nitukorwo tukimwandikira thimu arimi nitukoragwo tukiaria horo wa Facebook-ini ni ukungora na gugwetha uritwa Njoroge wa Ithaka na tugacokia ngatho ona Njoroge ni gwitikira guka muthenya wa muthenya na turi gwita ringi ni getha twariririe makureithia nguku riu nguku ni twamiakira na tugacokia ngatho cia mwanya mwiroreri witu tabarira itu egukinya hau muthenya wa umuthi ni tukenaga riria urathie na mbere na guturia ciuria ciaku tugakena riria urathie na mbere na gututumira mawoni maku na nikio tumaroraga haha tugakorwo tukimanengera ataramu ta aya magakorwo magitutara maingi ma urimi mukinyaniru tondu haha tabarira ya kauka murimi tugaga turamate mugunda na turamate mahiu maitu nigetha tugacire muhuko muthenya wa umuthi gugutigana uge ota ugo mutaramu witu atutariria muthenya wa umuthi gugutigana uge wa kayo ati egeria ndukananyite matumbi na moko mena mai kana kumathambia arimi maingi ni makoragwo magikorwo magithambia matumbi mao no muthenya wa umuthi gwenda ndugakorwo ukihutia matumbi maku matumbi maria mauma haria ndukamahutie na mai gakinyia tabarira itu muthenya wa umuthi hau okinyagi muthenya wa rucio ririkana nirio tugakorwo tugicemania mitambo-ini mathaa na mahinda otamaya turamate maingi megie urimi mukinyaniru nigetha tugacire muhuko Jita Mushiri FM Murimi Digital.